Kaunti ya Isiolo ĩrĩa nĩ ĩmwe ya kaunti 14 kũrĩa mũingĩ ũrĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu nĩ yamũkĩrĩte ũteithio wa ciringi mirioni 9 kuma kũrĩ nyanjara 5 cia nyamũ cia kaunti ĩyo. Ũteithio ũyũ nĩ gĩcunjĩ gĩa ciringi mirioni 36 iria o rũnyanjara rwamũkĩrĩte kũrũmĩrĩra wendia wa rĩera rĩa carbon rĩrĩa nyanjara icio citegaga kuma rĩera-inĩ itemi-inĩ rĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na kũhũrana na gũthũka kwa rĩera na rĩategwo rĩcokaga kwendio thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. And so it's that we need to join hands. And so it's not really a grant, it's just that from out of the carbon revenue, those five conservancies of Isiolo have put 9.1 million Kenya shillings to support their own communities through the county government. Na hiyo pesa imetokana kutokana na uuzaji wa carbon ambayo conservancies zetu nne ya Isiolo waliweza kupata 36 million kila moja for the next 20 years. So part of this money imetengwa ili iweze kusaidia jamii yetu wakati ya dharura kama ya leo. Na tunashukuru sana NRT pamoja na conservancies ambayo katika Isiolo County kwa kutoa hiyo msaada. Si mingi, but inaonyesha moyo yao ya kufanya nini, ya kutoa. Nyanjara icio rĩu iroria mũingĩ, thirikari hamwe na honge itiganĩte kwĩhotha kũmenyerera marĩa marigicĩirie nĩguo kũnyihia ũingĩ wa rĩera rĩa carbon rĩera-inĩ na ũguo kũhũrana na ũthũkangia wa rĩera ũrĩa ũcũngĩrĩirie mbura kwaga na rĩrĩa yaura ĩgakĩra gĩthimi o hamwe na kuongerereka kwa ũrugarĩ na ng'aragu. Out of the 14 community conservancies that are participating in carbon, out of four counties, five are from Isiolo County. And just to say that this carbon project is trying to remove greenhouses gases from the atmosphere. And it's very compatible with our pastoralist way of life. It has nothing to do about land ownership, it's more about practice. Nyanjara ici cirĩ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Isiolo nĩ ciĩranĩire kũgitĩra mĩgũnda ya mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Na tumeongea mambo kadhaa na tumekubaliana na NRT tutasaidiana kufanya registration ya community land, tutasupport conservancy yetu na pia tutafanya kazi kwa ushirikiano wa karibu sana, na pia tutaelezea watu wetu wa Isiolo NRT haichukui shamba yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. So the carbon financing